Karibu sana na thengiũ mũno mwĩroreri njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ nĩ ndĩmũmicĩte mũno gũkũ mĩtambo-inĩ na tũtiĩrĩgaine ndĩhoke nĩ mũkoretwo mwĩna thayũ na Ngai akamũmenyerera. It has been a very long month, mweri ũcio wa January, no nĩ ũrakĩrĩkirie gũthira na rĩu twaingĩra mweri wa wendo nĩ wĩtagwo February. Wewe single ndikiũĩ kana nĩ ũgũkorwo wagĩa mũndũ before date 14 no Ngai nĩ agũgũteithia. Anyway, that was on a lighter note. Nĩ tũcokereire gũkũ mĩtambo-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwanake ũtarĩ mũgeni na nĩ mũkoretwo mũkĩmuona gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũno, no na ira no arĩ mĩtambo-inĩ ĩngĩ mwanya na ndĩrakĩona nĩ wega njĩte mũndũ ũgwĩtwo Zebedi Obedi haha tũkorwo tũkĩaranĩria, tondũ kwa gũkorwo hihi mwanake ũyũ nĩ kũmwerewa tũtaramwerewa, mwanake ũyũ ena thĩna no tũtiramenya, no ũkore mwanake ũyũ na maũndũ maramũgia no eyumĩrie social media rĩ agakorwo akĩhũrwo social media without knowing. Na nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega kwaga kũjaji mũndũ ũtathikĩrĩirie rũgano rwake ruothe, na nĩkĩo ndoka haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria kahora, tũkorwo tũkĩmenya thĩna nĩ kĩĩ na tũkorwo tũkĩmenya kana no tuone solution ya maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia mũndũ ũgwĩtwo Zebedi Obedi. Rĩu njĩtĩkĩria ndĩmũnyite ũgeni. Zebedi Obedi, enda ũtũgeithie. Thank you. Na ũtũkaribisha gũkũ mĩtambo-inĩ. Thank you mũno nĩkũkaribisha gũkũ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa wa maingĩ. Yes, na Central Media tũrĩ onayo. Aya mũrĩ onayo? Tũrĩ onayo. Okay. Thank you very much. Kĩhĩndĩ rwanjĩrire ngĩũke ndauga no nginya ndĩa mũgambo waku. Thengiũ mũno. Tondũ ũhoro ũyũ tu wa gũthaka ũguo andũ marathaka naguo, na ũhoro ũyũ tu wa itherũ ũguo andũ marakorwo magĩthaka naguo. Na niĩ ndiaugire ndigũkorwo ngĩndĩ mũndũ wa gũthaka ũguo, na gũkorwo niĩ andũ nĩ manitirĩkĩte mũno kũringana na matirabuata rũgano rwakwa, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho gũtingĩaga no gĩkorwo no mũrata ũmwe kana erĩ mũndũ angĩ understand maũndũ marĩa niĩ ndirauga. Yes. Twambe tũcoke na thutha hanini Zebedi, thutha wa hĩndĩ ya umĩrire rĩa mbere rĩ, nĩ ndonire andũ aingĩ mũno makiuga atĩ intention yaku nĩ gũthũkia rĩtwa rĩa mũtumia. Andũ acio rĩ ũngĩenda kuga atĩ rĩu rĩ kwaria mareke niĩ no wanjũria kĩũria reke nyambe ngũcokerie na niĩ nĩ ngũcokeria. Mũtumia nĩ ndĩgĩũka atĩ kũmũthũkĩria rĩtwa, ngũmũthũkĩria rĩtwa atĩa na mũndũ ũcio tũciarĩte nake ndiũ kana tũranyitana wega, twĩ hamwe mũndũ ũcio tũikarani nake na for now rĩu tũrete mĩaka 6 nake twĩ hamwe kumĩhĩrĩ twahikanirie na mũndũ ũcio tũrĩte mathĩna maingĩ mũno, ndingĩkwĩra kana nĩ mathĩna kana nĩ ndũĩ, nĩ tũranyitana nĩ twĩ hamwe Zebedi. Rĩu niĩ ndingĩũka atĩ haha gũthũkĩria mũndũ ũcio rĩtwa kana njũke gũthũkĩria mũtumia wakwa rĩtwa, niĩ ndingĩtĩkĩra ona hanini. Na andũ aingĩ nĩ maugĩte atĩ niĩ intention yakwa nĩ gũthũkĩria mũndũ ũcio rĩtwa, hakuna kitu kama hiyo, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kuma ngũri icio ciothe hĩndĩ ĩrĩa ciaumĩrire nĩ mwaranĩirie? Yes, nĩ twaranĩirie hau gabere na thaa ici for now niĩ ndĩmũhũraga thimũ ndojoyagĩra. Ndienda tũndiru maũndũ-inĩ macio mũno, kĩũria kĩega mũno makĩria gĩa gũsummarize maũndũ macio nĩ rĩrĩ, nĩ mwĩ hamwe kwa ihinda rĩrĩ kana nĩ mwacokanirwo? For now andũ nĩ makiugĩte no na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio tondũ nĩokire, mũtumia ũcio wakwa nĩokire akiuga ndarĩ na thĩna ona ũmwe, na hena handũ augire ũngĩmwetha mwaranĩrie ndarĩ na thĩna, na ndarĩ na thĩna nĩguo augire we mwene. Niĩ ngĩmwetha rĩ nĩngoretwo ngĩmwetha niĩ rĩu kana tũranyitana wega na ngamwetha wega na thimũ, no for now thimũ ciakwa niĩ ndanjoyagĩra karigũ tarĩke gũthiaga na mbere, tondũ for now ũguo andũ aingĩ nĩ mwathiĩ twacokania na mũtumia ũcio, gũtirĩ andũ nĩ matige gũthaka ũguo marathaka na niĩ, gũtirĩ gũcokana twacokania na mũndũ ũcio, nĩwanyita. Na rĩu niĩ njikarĩte ũguo niĩ ngĩikara na stress yakwa, ngaikara no kĩrĩa gĩkũrĩa niĩ kĩndie niĩ kĩrĩa no gĩkorwo nĩ stress kana depression niĩ kũnjũraga, niĩ gũtirĩ ũndũ niĩ njĩtĩkĩrĩte maũndũ mothe. Tũthiĩ kahora Zebedi, tondũ kwaranĩria rĩ kwaranĩria nĩ gwetha kĩhonia nĩma nĩguo. Nĩ ndĩraigua ũgĩ complain mũno na wakorwo complain na njĩra ya rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũreyumĩria nenda-inĩ rĩ andũ matigakorwo makĩmenya thĩna waku hacwa nĩkĩ. No mũthĩ twĩ haha Zebedi, nĩguo, na tũrĩ athuri ithuothe, nĩ ona ndĩ mũthuri nawe mũthuri, no nyende twaranĩrie tũmenye atĩrĩrĩ, thĩna ũkoretwo wĩgũthĩnia rĩ for the longest time, tondũ nĩ wokire rĩa mbere rĩu ningĩ wĩ mĩtambo-inĩ, nĩkĩ hacwa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, no ũtarĩrie na njĩra rĩu mũndũ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maerewaga mũndũ akũnyita. Ũndũ ũrĩa niĩ ũkoretwo niĩ ũkĩthumbũra nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩangorire ndirĩ ndona mũtũrĩre-inĩ wakwa, na ndiĩ ndarĩo nĩ ma stress kana ũrĩa thaa ici andũ matangĩnierewa.
na ndia hoya Ngai ono ngikorwo no ahuthira ni ndiugire Ngai angihuthira ngino ngikorwo ni mundu umwe ni ndi sawa tondu maundu maria nie marangia tha ici nimo ni ngukorwo ngithumbu ngiarĩrĩria haha ni kana twanyitana na niguo na maundu maria marangia nie mutumia kwenda kwa tukarete miaka 5 6 good years 6 ona ndikinyite 3 ni hindi rĩu urathi gukinya wanyita mundu tukage mwana nake wanyita na tugaikara na mundu ucio ri kwa andu mataraerewa ri tondu andu ingi majurite ciurie makajurite ciurie nyingi muno andu acio ri tha ici kuma njuke Triza agerie itwa ri kana mundu ucio agerie itwa ri twina miaka igana 6 kuma agerie itwa ri I think tha ici nigu arorete kunina miaka mwaka umwe na kina nuthu miaka iyo ingi ri mundu ucio arithagio no wanyita na ndiruga na mia kwa andu reke gwire kwa andu makoretwo makinjuke na njira nene muno na njira nene muno makiria ngarigo tarete kurathie 1 yes ndiruga ati mundu ucio ri kuma geritwa kana kiri mundu ucio tikarete nake mwaka umwe na nuthu ati wikara mwaka umwe na nuthu kuma geritwa ni mwaka umwe na nuthu na mundu ucio ri twikarete riu ndiariwa atiriri miaka ino andu mararega kurora niki mauka kurora haha ri mundu ucio ri twikarite atia nake haha na twanyitana na ndiu niki kigiaga hiki mundu age na ritwa akaje kuona mundu ucio ndangiathwo kana ero kaundu riu thina ni kahinda gaka ka ngumo thina ati ni kahinda ka ngumo kana ki thina ni kizebedi nigwenda twerabia ha thina roka riri for example ni tazebedi obedi ri mundu ucio ndiamuigura wiru agakorwo thiini wa hikiri no ukorwo na kaundu akorwo ho ati kaundu kau ati mundu ucio ni ona ende mundu agena ritwa ri mundu ucio ni ona tari iguru pio no anyita riu bona ori ni ndie njitikirite ngakorwo ati Triza iguru riakwa na ukora mundu ucio iguru riakwa ri kana mutumia ucio iguru riakwa ri mundu ucio ni ndingimuhura hakwa ni kuri andu marona ati opposite ati nikumuhura ndiramuhura marona ikumuhura uramuhura wanyita tondu ona nie ri muni njitikirite gukorwo ona ngithi iguru pio ndio ngikena muno duka twanyitana ona agikorwo ati we maundu make ni manene pio bũrũri wa Kenya ugu ni ugikikiu ni kiwikeno giakwa no for now ni njitikirite hau ndi ngoro ndi hau niguo hau ndi thi ngoro ndi hau na ndirahopu ati Ngai ni akunjika wega niguo Zebedi ire ri kana hindi atoi nawe rita ria mbere ri we ni wataririe wega fiu no kiuga atiriri thina waku munene ni wira nima yes na uge thina waku munene ni wira ri muthenya wa ira wacoka ndigwe wacoka na ndeto cia riri uracokire na ndeto cia kuga ati tuticokanitwo na mutumia wakwa well ria mbere ri waugite ni wira niki mutumia hau araingirira haka ni haturathi tukoranirwo mutumia ri ha hena wira tondu hindi ria andu maruga ati ticokanitwo na mutumia ri maruga maundu makwa ni magira mothe Bika twanyitana tondu andu ingi hindi ria mutumia akwa athire kuhothera kuria ri na eka launch ni ari nene ri andu ingi ni moeru maundu ma obedi kana maundu maitu mothe ni mega niguo na ni gwenda kwaria kaundu kamwe na munjitikirie hindi igongona ria mutumia ucio wakwa ri undu wa mbere andu mamenya atiriri kwa kwari na thina muingi muno nwanyita mundu ucio ngimwira atiriri we kiro gwika ri abo o support andu acio anyu abo mamu anyu ugerio uri kumu support maundu macio maikare wega rita muthuri uria muthuri akionaga maundu na kabanie Ngai ona iko Ngai ni akanjerera ri Ngai witu ni akanjera na mwena ungi tondu Triza kuga thina ni umagwo ri mundu ucio ri tikuga ati ona ina thina umagwo ni thina ni umagwo ri ati we umine thina ini pio tondu hindira ekira launch ni kuria ri kuria buru ri maundu make andu ingi ni monire ni magirire wega wanyita na mundu ucio ri thaici ri ona ikorwo mundu ucio ni mundu arite mathina na makari mathina maingi muno ngimwira weri abo rugamirire kwanyu haria ni Ngai akandeithiria ri hakwa nie ri Ngai witu na ikonia goka ri
Ni ajukira ri ni ngahota maundu maku maikare wega. Niguo. Yes. Muthenya wa ira ri no ajokeria wega. No ndirona ta turora no tondu ndoria atiriri. Ndoria ria mbere ri hindi okire mitambo-ini ri. Ugitaga wi muhatiririku muno na haja yaku no wira peke yake. Good. Na riu ni ira ningi no wacoka na ndeto cia mutumia. Niho ndoria atiriri. Mutumia na kwaga gwaku kwa wira ri. Hau arokira ha. Mutumia na gwakwa kwaga kwa wira ni maundu tofauti muno. Itigu muno otogu wa njuria. Tondu ndie ri hakwa ri mutumia wakwa ri gucokana nake ri tondu nani no nyende muno gucokano. Onake ndiukana haria ri ndiukana no wende kana ndagienda. Wanyita nani hakwa ri urokorwo ni Ngai andeithia tondu nimukiwe mawira maria ndiarutaga nie. Urokorwo Ngai andeithia ni nditazebedio bedi hote kurugama ndarugama mutumia wakwa agoka nie ndimwire ni maundu makwa mothe ni magirire ona ngira ndi kunjokerera no wende. Yes. Riu handu hatu na mathina meri Zebedi na menya ndiraria ta muthuri hatu na thina wa kwaga wira ngiguthimira ri wina stress cia kwaga wira na stress cia kihiko tungihota guseparate maundu maya meri ri tobe tudiru no ndu ria agent ri ni wira haya mitambo-ini ndaiguire andu magikwira ati ona hena marajoka makauga gukire kanyeki-ini ati angogethe wira niguo miario yo ri iraguturire nginya hakana. How are those people making you feel? Kama address tondu makirio guku mitambo-ini. Thank you muhia. Ani gwenda kwira andu aya kaundu kamwe to ndia merite ringi kuga ati andu aya kunjira njukira kanyeki-ini ri na ndirareganie ni wanyo ande mona kibikio muno ugikorwo andu ingi matinjui kuna andu ugikorwo andu ingi matinjui online na kwina andu moya ati nie ndina kio niguo ndi muthuri wikio nie ndi mwana kibikio kuringana uria makunjita ndukana turanyitana ine njukiraga utuku muno 11 kana thinacara ni ngoro ndithi ngithi kuhanga mawira maria ni nguona utire makane wira wa munjengo nguona obire ni wothe nguona nwanyita na ni ndiarigonete kurathii tondu maundu makwa mothe ni maringite ihiga uria wageria ukaringa ihiga uria wothe ndageria ni maringite ihiga ugeretie mawira ta maigana uguo ni ngeretie wira wa munjengo hai ndathire ngiro andu ni maiganite ngicoka ngithie handu hangi o ha munjengo ngiro ni ndingihota wira ucio na ni ndethukia ri ndi mwana umenyi ni ndi sawa ni gutire mawira itangihota nie na andu ngakora ukona ndui kana ni ate mandu marakihuthia ngona kana riu ni ndarigo ni ate kurathie tondu andu ingi makoretwo makihuthia muno na njia nene muno ugeretie nginya munjengo ukarema ngire ni gutire mawira itageretie ngurie kiuria ri njurie hihi ni urona ta gukorwo na mutumia wina ngumo kuracangira maundu maya mothe reke njuge atiriri gukorwo ndina mutumia wina ngumo ri na me hindi wagia ngumo ri andu ni matikaga kaundu ndiamya uria andu matikaga na undu uria monaga kuona mundu ni ithu arathakira mundu ni ithu arakua wana meciria kugia na mutumia wina ngumo kana kugia ngumo tukuga wina mbeca niguo na kugia mutumia wina ngumo ri kiu ati tikio kihuthanio kana kiu nikio gikeno giakwa tondu ri mutumia agia na ngumo ri kiu nikio gikorwo ndina gikeno kinene muno tondu e hari iguru ri ndi thi ri ni akunjoya ethi ri iguru ni ngumuoya kana ndi iguru ndukana turanyitana wega nawe riu ngakorwo ngira andu aya atiriri nie hindi andu maranjira ndio ya bingi muno makija ati obedio kiro thi wira kanyeki-ini ngakiuga ni sawa ngakiuga ngai wakwa no agoka nie niguo ni ndazebedio bedi ngai witu no agoka kana ngai wakwa no agoka nwanyita tondu atikuga ati ngina gwitu kuo kwena tungithie ati ni kuria tukuna maundu manene akuna ona kuo no kugeria ta njira atiriri in as much as ni turariria maundu maya mothe mathina ma kihiko tobe tuige cia kihiko kando icio tukwaririo nacio tugithi kurikia hindi no we yumiria ri last time ri ni gukuona andu makiuga ndungirokire online na nindakuonire na andu fulani wathire ate no ateithikire na njira yothe okay andu ingi
kwina andu twathie nao live itaguthira kigweta kagwete andu maritwa mao ndigutira kigweta ati andu a maritwa nie tondu riri andu ingi ni mokire na makiira ko tuthie live na tuthie live na ko advice muno maki advice muno na gigitikira tondu ni njika ni ai ni njue mwene maundu maria marahinyiriria na maria wina na mathina maria ndinamo na maundu maria mothe ndiragerera nie Nido kujira ate njuke ndikujira ate ndioke ate kwa media niye na ndiye ateithikanie no nyita na andu ingi hinde ndathie live andu ingi mahotomire maundu makwa muno tondu hindi andu manyonire na andu acio muno live maugire maundu ma Zebedi Obedi mothe ni magira Zebedi Obedi ni agia mbeca riu mwana kiu ndagatheneka ringi utire kiru ta kiu utire utundu gwathire na mbere gutiri undu gwathie na mbere na ni ndikuhura mundu kana ati njuke ati ndoga kuhura mundu aha othe ni arata akwa nie ni aratona no ndia mabatara hau na kindu gia bata no kuga atiri ndia mabatara kindu gia bata ni riri ati ndwateithikire ndiateithikire nie no magitumire ugie hihi na thayo na maundu macio magithira guku nenda-ini cio kinya wow ona weko ni manjariirie muno na gikorwo ndina thayo na ndio ni kindu kiriku kiranjagithirie thayo ndigwithikani no nginya tanjira kiundu kiu ni kiriku ndigwithikani go eno ndurahitha ndihithaga nie ni njuka kurutura nie Zebedi turuta riu ri muthenya wa ira ri interview urathire maguru urathire maguru by the way ona fair utiga ati kuga ati ndiathire maguru riu fair nginya gucoka andu acio na no we ukuwe fair andu acio othe akasturu acio othe tware ku nao acio nio marahothaneirie mwanake one fair niguo ndiroria atiriri ya kuinuka nitwathire tukiuga ati Zebedi Obedi ni muru no namenya kiria kiratuma uthuke urathuka ni kwiyaria ndiathuka ni kwiyaria mwiroreri no wega atiriri nitutigage kujaji muno nie haha ngwicianga ni ngurugama na Obedi ina wi tondu mundu hindi ria akira agakwiyaria ri ona ngiona thina na kuu ri ningi one kiundu tungiuka kuga kabange yaririe ningi yaria ni uru riu think haha mundu witwo Zebedi Obedi ri tukiyaragia ri nitwembe tweherie ndeto cia mutumia tondu icio irakuhurithia ndeto cia mutumia cirahurithia muno na nathi media ngiri ndugetekire kwaria cia mutumia we aria ta Zebedi Obedi uge atiriri thina wakwa ni uyu na riu niguo ndirenda amenye thina waku tha ici ri in as much as nduri wira ri ndariria mathina macio uragerera kwa ihinda riri so thengi andu mena tha marona na magukuwereo thengi muhia witu for now nina wanyora tia kwario githekagia tigutheka kana ni ndingiguthekia tondu ni ndingiguthekia kana ndingita gutheka hanie na ndia ugire ngina ni ndiuga gutheka na mundu ora ndingitheka naye kana ki for now andu matie kula ni ngomaga ukomaga ku ni for now he murato kwa ni ahete handu ha gukoma no nyita murato ucio ngimwira atiriri to tha icio maundu ni magithie ri ni ona iko ni ha gukoma ni kamwira Ngai witu anyonekanire kamwira nyonete wira ati ni ndirugamie na agitikira ni tondu wa Ngai murato ucio wakwa ni etikirire na ndigwa ati ndi comfortable ndi comfortable ati ukorwo ni ati ndire ati mundu ta Zebedi ati ndathie hu ati ngakorwo ndirakorwo matha maria ngwenda no nyita ndirika uria ngwenda ndita muthuri ngakorwo ndire comfortable kundu kou na riu ri andu ni manumite na ngaigua ngoro yakwa ina ruo ruingi muno ambe utigene na andu niturathie uguo kora wanjira uraikara kwa murata waku nima ni juice utoguo thina uria peke yake uragerera kwa ihinda riri mathina ni maingi those are the problems I want to know neguo one ni ndikorogo wira na andu ingi ni moya ati ni ndonire wira Zebedi ni onire wira na ni ugeretie gwetha gukarema na ni ngeretie ni gutie mundu itageretie Ngai witu ni mwira ni ngeretie maundu maingi muno ona guo andu morona makinjira ati njukira kanyeki-ini ni ndiarumireire uguo maranjirie niguo ndirokira uguo nona uguo andu acio andu online uguo maranjirire uguo niguo ndirekire ndirokira kanyeki-ini kuringana na uria marakinjiria uria maraugire na ndiarokaga na ndakwira hau thutha-ini ndi mundu urarokaga 11 kana thinacara gukira thie njarie haria ni ngiteithikira na gukarema gutira makani ni undu uri othe ngika ndigire nie ndarugama ndika turanyitana na maundu makwa mothe maguthite higa piu mathina maku ri
riu no akindarĩria mathĩna maku mothe nĩ kwaga wĩra mũno kwaga wĩra ũngĩona wĩra thata ici rĩ na Ngai agũteithie na ũgĩe tũbeca twaku rĩ amen ndeto icio ũraria cia mũtumia no ũtige gũciaria ni thaa ici ngĩona wĩra kana ndĩrũgamie na nduĩka no gĩkanyona media ĩno yaku tũgĩkaria media-inĩ no njũkire kũgoca Ngai nĩguo na njuge Ngai witũ nĩ anjĩkĩire ũguo tuge mathĩna mothe nginya macio ma kwaria cia mũtumia nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ũragerera thaa ici ĩtiguo thaa ici for now nona umwĩrore nĩ aerewa hau atĩ wetirĩtwo ũrageria gũthũkia nĩ njĩra ya kwĩyaria ũgĩthi kwĩyaria rĩ ũgakorwo na machungu ndĩreyaria tondũ rĩrĩ reke ngwĩra mũndũ gwĩtwo mũhĩa tondũ ngĩkorwo ni ndingĩũka atĩ kwĩyaria nĩ ta boy child ngĩkorwo thaa ici ndirĩ ho thaa ici mũngĩhũrĩti maũndũ makwa mũno Obedi arakuire nĩ stress Obedi arakuire nĩ mũtumia Obedi arakuire nĩ kĩ na nĩkĩ nĩ ndĩraugire ndigũkira rĩngĩ na kaba njoka njĩre andũ aya ona ikorwo Ngai witũ akũhutia mũndũ ũmwe kana Ngai witũ akũhutia andũ erĩ arĩa Ngai witũ akũhũthĩra matigĩrĩre atĩ niĩ nĩ ndarũgama na ndiramenya Ngai witũ very soon nĩ oga kũraha mawega marĩa Ngai witũ anjĩkĩire nĩguo tukiuma hau rĩ niĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩciria mũno ndiũ kana hihi interact na andũ rĩ nĩ marakwĩra nĩ ũrĩ arata waranagĩria nao mũno niĩ hakwa rĩ for now kũringana na situation hĩndĩ kuma hĩndĩ yothe ndokire media na nĩ ngwenda gũkwĩra niĩ ndikoretwo na mũrata ndũrĩ mũndũ mwaranagĩria nake ndirĩ ona gũtirĩ mũndũ rĩu tiga ũguo nĩ tondũ ona niĩ ndĩ ngoro na hunjia ingĩ mũno mwaranagĩria mũkĩaragia ti kwarangia ahunjia nĩ ndakoragwo nao mũno arata akwa na manyendete mũno na hĩndĩ kuma njoke media-inĩ ndiamenyete gwa thirĩ na juzi he mũndũ anjĩtire mũthuri ũngĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra werĩ ũka wĩra rũciũ na ngĩthiĩ na ngĩruta wĩra wega niĩ na ngĩthiĩ kwanja ndainũka ndarĩkia wĩra ũcio ngĩcoka rĩngĩ ngatho ngĩmwĩra Ngai nĩ thengio tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrendeka nĩ wahinga nĩ wamenya thaa 4 ahũrire thimũ na ndiambire kuoya tondũ thimũ yarĩ vibration ndiambire kuoya ngĩona ahũra rĩngĩ tondũ ndaiguithĩka meciria mũndũ ũyũ rĩ aranjĩra ngaroka wĩra tene mũno no nyita tondũ ndathiĩte wĩra ũrĩa anjĩrĩte mathaa ndikũringana ndaiguithĩkĩte rĩ mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ rũciũ rĩ ũgoka tene tondũ ndĩrenda he maũndũ ndĩrenda tũbange ĩno mĩe ndoya thimũ ĩyo mũndũ ũcio anjĩrire rũciũ rĩ ndũkanaroke wĩra ngoro yakwa ĩkĩimana wĩra ũgĩthira ũguo ndiguire ndorire Ngai witũ ciũria nyingĩ mũno Ngai nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke ũguo na haha nĩ ndona mũnyaka na haha nĩ ndona kĩrathimo gĩaku mũndũ ũcio anjĩra ũguo mani ndakuire ngoro rĩmwe rĩu Zebedi Obedi tondũ mathĩna maku no maingĩ rĩ kotangĩtigana na ndeto cia rĩrĩ no na ndeto ici cia tondũ niĩ ndathimĩra rĩ social media ĩno nĩ ngoretwo kuo mũno no na ndeto iria peke yake irakũhũrithia no ndeto cia mũtumia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrakũhũrithia kotangĩtiga kũmũgweta rĩu tũmenye mathĩna maku rĩu na mũndũ akiuga atĩ nĩ gũteithia Zebedi Obedi rĩ aramũteithia nĩ thĩna ndaramũteithia nĩ ũndũ wa gũcambia mũtumia na gũcambia ndauga in quotes tondũ kũrĩ andũ maranyita ũguo makauga rĩu nĩ kũmũcambia ũramũcambia kana ũrageria kwĩyethera ũteithio na kũmũkĩrĩra na kũmũgũithia rĩu kotangĩka atĩrĩrĩ kotangĩaria ta Zebedi Obedi ũtige kwaria ta mũthuri wa Triza ũgatwĩra atĩrĩrĩ haha ndĩna thĩna na nĩguo kwa advice nginya wathiĩ handũ hangĩ rĩu handũ gathiĩ kuga atĩ anga nĩ twatiganĩria ngakĩenga ũguo ndaigua kiuga atĩ mũtirĩ mwacokanwo ũkearia na njĩra rĩrĩ niĩ ndĩ Zebedi Obedi ndirĩ wĩra nĩngerete njĩra ciothe ikahinga ihiga hĩndĩ ĩngĩ ndeyumĩririe nĩ ndonekire mĩtambo-inĩ mũno no mũico ndiateithĩkire no hau andũ megũkwĩrewa andũ makũnierewa hau andũ megũkwĩrewa wega biũ na nĩkĩ ndangĩũka nĩgetha andũ manierewe ĩni tondũ thĩna mũnene ũrĩa ndĩrona rĩ the moment wagũta Triza kwĩna mafansi yake aingĩ mũno na nĩ moĩ mwĩtu ũcio mũirĩtu mwega nake ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ ũyũ mũndũ nĩ mwega ũcoke ũke rĩu gwĩka atĩ nĩonire hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mbara na mwanake fulani ena andũ ake marakua nake no matimũĩ ũrĩa niĩ ndĩmũ ũrĩa ndĩmũĩ nĩguo so niĩ nguona nĩ wega rĩrĩ ndeto cia mũtumia kana cia kĩhiko rĩ icio tũige kando arabu ndeto icio rĩ
etha mundu ngiaria nake kwa andu metagwo psychiatrist na nĩ ngũria haha gĩkorwo hena andũ acio rĩu psychiatrist korwo ni nyone mũndũ angĩnjereria haha rĩ mũndũ wa kwaria na mwanake ũyũ tondũ ndathimĩra rĩ to thĩna wa kwaga mbeca tu nĩguo to thĩna wa kĩhuko wĩna stress nĩguo na stress ici nĩ nyingĩ na kũringana na experience yakwa hĩndĩ ndageragĩra kaũndũ ta kau rĩ stress iria igatuĩka depression na mũndũ akĩingĩra depression ndamenyaga ĩno ĩmwe ndamenyaga we ta rĩu ũngĩũrio ndĩrauga wĩ sawa niĩ ngĩũrio nĩ mũndũ ngĩũrio ndĩ sawa biũ no niĩ ngĩaria nawe nĩ ndĩrona nĩ ũrakinya handũ ũkarakara ũkambia nginya gũpoint kamera tondũ maybe you are sinking into depression na andũ matiraelewa matiramenya ũguo nĩ wega ĩkorwo wĩ hau mũndũ mwĩroreri thĩ na nĩ ũra observe ũguo ndĩra observe nĩ ngwĩtia Obedi namba yake tũgĩthiĩ kũrĩkia menya ũrĩa ũkũmũhũrĩra wone kana no ũhote kwaranĩria na mwanake ũyũ tondũ he has a problem na arahũrwo nĩ ũndũ wa gũka na ndeto ciaũ ndeto cia mũtumia hau ũnyite mũno reke njuge nona waingĩra online ndũkagwete ndeto icio reke njuge wa mbere kũringana nĩ ngoretwo ngĩmenya nĩma hau waria nĩma rĩu niĩ ũhoro wa mũtumia ndiũkamba ndikũgwĩta reke nyambe ndĩcige pending na tondũ nĩmenyete andũ aya rĩ nĩmendete mũndũ ũcio mũno anĩkĩo marahũra biũ nĩkĩo ndũngĩmagũithĩria mũndũ mendete ũrokorwo niĩ andũ aya manjigua metĩkĩre kũigua ũrĩa story ĩyo tũraheana thaa ici mũhĩa niĩ nĩngwenda andũ aya mani understand mũno na manielewe biũ thaa ici ningĩona wĩra peke yake wĩra ona gĩkorwo niĩ no wĩra wakwa thiĩ njige ndũgĩkanyona ha media ndacokera rĩngĩ na ndacokera haha ndauga atĩrĩrĩ niĩ no njũkire gũcokia ngatho haha mĩtambo-inĩ gũcokeria andũ aya ngatho na ndauga rĩngĩ atĩrĩrĩ haha Ngai witũ ndangĩagia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ arĩa Ngai witũ akũhotithia gũtira makani Ngai witũ akũhũthĩra nĩguo ona gũtira makani ũrĩa hũrĩtwo nĩ andũ no tondũ andũ aya rĩ nĩ ega andũ aya nĩ abata mũno ona manuma kwa mwe nĩ ona arĩa maranuma rĩ othe rĩ nguga no arata na ikeno gĩakwa nĩ atĩ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akũhũthĩra andũ haha nĩguo wow tukiuma hau rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karĩtio kana wonete mĩtambo-inĩ na tiga kĩhiko maũndũ ma kĩhiko tugire twambe tũige kando gakwĩgiĩ we ũngĩenda gũtheria ũĩ kana kaũndũ kau ũngiuga uge aca ũtiguo one kaũndũ karĩa niĩ kahinyagĩrĩria mũno nĩ gũkorwo nĩ ta Obedi andũ matioyaga ũrĩa niĩ ngoragwo manjoyaga ndĩ ta mũndũ ũngĩ makuoyaga atĩa one ũmenya niĩ nĩ nyinaga andũ matirĩ mahiũ kĩwini wakwa tarakĩruta nyĩmbo Obedi niĩ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno niĩ ona ndainĩte nginya mbere ya mũtumia wakwa mũtumia wakwa nĩ ndiamũrehire tũtigĩra cia mũtumia reke niĩ njarie mũtumia wakwa nĩ ndiamũrehire wini-inĩ nwanyita mũndũ ũcio nginya kĩremba nĩ ndamuoha duka no weka ũndũ ta kau nwanyita na twakiuga twambe tũtigana cia mũtumia tũtigana cia mũtumia rĩu kaũndũ karĩa niĩ ngĩenda thaa ici niĩ ta Obedi kaũndũ karĩa kahinyagĩrĩria andũ moe maũndũ makwa serious mũno niĩ no nyende Ngai witũ ateithie andũ aya na favor niĩ ngĩhoya nĩ atĩ ĩkorwo igũrũ rĩakwa nĩguo andũ aya moe kaũndũ gakwa mũno matikoe tarĩ ithako matigakoe ũguo nĩguo please matigũ kuoya ta jokes please hena andũ maroria atĩrĩrĩ please hena andũ maroria atĩrĩrĩ kana watorwo nĩ brother yaku wa mbere nĩ ngwenda gũkania watoro haha kamera-inĩ itagwĩtigĩrania tondũ watoro ndonire akĩenda kũnyingĩrĩra mũno watoro ti brother yakwa watoro no ndĩmwĩtire ta mũrata yani no ndĩmwĩtire ta best ona baba itũ wa wini mũndũ mũnene nginya kũngĩra wini-inĩ nwanyita tondũ hĩndĩ ĩrĩa arani mentionire hau ndĩiguire ũru ngoro nĩguo kũnjĩra atĩ Obedi we tiga kũreka anga mũtumia waku kĩ ahũthĩrwo kaũndũ kũu nĩ arigirwo nwanyita na no nyende
watoroke haha hindi agoka haha anjokerie undu ucio ndeto icio araheana i twi nake ha tucokane no gutwacokani nawe tucokanirie muharanirie imwe kwa imwe twarari nake imwe kwa imwe tumenye kaundu kau ri augire niki ni ndimwita ni undu onete ri kana ni undu atwiritie ri kana ni ate kurathi na mbere ni agutuhe icio nwanyita tondu hindi andu merorera maundu ta macio andu acio marakorwo makinjiga thi moka ningi kuhura maundu nikio neki kire ndina kio ri kia wira ri Zebedi one wira ri kio neki kuimaga kihura gigathie thi na ndikwenda maundu ta macio nie niguo yes ngwihoka ni akigwa mitambo-ini na agikona mwena wake ri no agitwire kana atucokerie mitambo-ini tuthiete kurikia riu Zebedi na ni weka wega muno ni guka angucia ni twaniria ciugo nyingi muno niguo riu ri ni kaundu kariku riu ni atia nguria riu ni nguga atiri kaundu ka mwico ni karia ngiuga ni tukamira tukirikitie ri tondu nyonete andu ingi baithe ni mahurire thimu makanjira no Obedi wathi media-ini ona ni wanjira ndiye kana marakihuthu ni roho wa Ngai tie kugweta mutumia ucio waku mutumia wa mbere riri ni ya mwico ni mutumia kwa ndikamugwita ona wikone ndimuturite muno andu aya manjohere tondu reke ngwira mundu gwitwo muhia andu aya no tuturanagia nao niguo arata aya ngira wona arata aya ni ani matuturagia ni matutuirie ona makinuma ri oni maramenya ni ate marauga ona makinuma mundu ungikaigua ni akuuma umenya mundu ucio ri mundu ucio ri ni arume na gitumi na ni ngwenda kumaherera ta maherere ni ngwenda kumaherera erori aya aria othe maranuma please ndekerei na ni ngumuhe kandu kamwe ni ta Zebedi ningiona kawira hey ugikorwo kwina mundu umizite ngoro ni undu wa mutumia guko kumugweta thiini wa kamera na guko kumugweta thiini wa media ndahoya ndina Ngai muingi muno munjohere ndigacokera ringi ndigacokera ringi na ugikorwo wina kawira hau please na ndukanyona media-ini ringi nie niguo na ndikuga ati ni kawaida ati guka guko media-ini ti kawaida ni gutindiko ni maundu na ikeno giakwa ni muhia wira ningiona wira niguo no ngiuka hau cokeria Ngai ngatho wow niguo na ni waria ciugo njega muno na mwirori ni wakiigua Zebedi Obedi ni ahera ni gukorwo akigweta mutumia wake mitambo-ini that's a commendable move na namba yake tatuhe namba ni undu wa mundu ungigwitira wira okay namba yakwa ngine WhatsApp no hurire iyo no ujite ngina yo wira namba yakwa ni huthu muno namba yakwa ni 0757 688 697 688 697 iyo niyo namba ya mundu ungwitwo Zebedi Obedi na ni ndathimira haha mwiroreri ri haha thini uria turahurana naguo munene makiria ni mwanake ukwaga wira agakorwo na bitterness igathii uguo ika develop into stress ya develop into stress mundu ucio ni ukumwona mitambo-ini akiaria umujaji no ndwikire aragerera uguo ni wega na mbeo ndaheana ri ni njui kuri andu maranyita you know kwa andu maherwaga maundu ta huria Zebedi Obedi mwaniririe nake agirie gutariria na ona ungikorwo wina wira ri ta mwitire arute wira ri tuone kana next month yako wakiario maundu maya tugacoka ha twike follow up tugacoka hana tuge atiriri tondu Obedi ni wona wira ri tondu Obedi ni wateithika ri wagweta mutumia woka kugweta mutumia niki woka haha nyingi niki wacokia mitambo-ini ki wacokia maundu macio ri tondu Ngai ni turamenya ngina maundu mothe mokite wega ri niki giatuma ucoke haha nawe wona wira itikire gutunza wira muno ndakwira uguo mbere ya mwiroreri ndugakione wira ningi next month tugacoka ningi online na njuge kaundu kamwe itaugire hindi ndagitwo andu mundu wothe ageragera Kagundo Road ri Kagundo Road ino ri ngina Rwairi ona ni mokite hara rutagira wira ku gutire thoko thaici na nikio nguona gitumi kia wira wakwa ambe uthire tondu wira wakwa athire within 1 week thoko yothe okire kihuro ikiigananio thaici ku guothe gutire thoko bare yothe igaranitio guo tondu ni kwenda gwakora lamiko okay wow no itumi imwe mwanya hicia nginya cia maundu mangi andu ngimenya maundu mangi ndungimenya ni ngwihoka ni uguteithika muno ni wira tutiretia mbeca turetia wira na njoke njire andu aya kaundu kamwe muhia ni njikiraga voice over
tamere riu uguo niguo ngigutwirite ta tuire mayira mari urutaga ni njikiraga voice over ici wigua cigitanga ora ni njiguire kamwe muthu gwikite ogikoina yo ni igongona ria uthoni parento launching igongona riothe ni ngwikira voice over na ngweditire wega muno na maundu macio makoro mesawa iyo ni part ya wira ni uriku ungiruta no MC gina MC ni no MC gina ugita kwaje igongona riaku ni juke MC ku gukurutira wira muthaka muno gina ni gukena nona ugikuwa kaundu kega utige kwaragia uguo muno nenda-ini maria macio ukimona riu ni reke ngwire ni uhoro wa kwaria ati guka guko media ndakwira ati ngina ho ni ngugia maundu mega maundu riu maundu maria ndiruka ha media ni kwari maundu mega ngina no mujite ngahunjiria andu aya tondu ngina thaa ici kwina andu marenda kiukia Ngai muno kwina andu morire njira-ini istari njega na ni no hote ngina andu aya kumahunjiri na kumahe uhoro wa Ngai muno kumacokira ini na ndaiguire kiuga ni gukunurwo ni yakunurirwo nie adikunore riu riu kamire mwako ngiru ni ndio gituka mutungatiri riu ni mutungatiri ndo Ngai na guthia kuinuite Ngai akwa guthia inuite nie tondu ngina maundu riu koro riu nio Obedi ure mwowe tiwe ucio ni mutungatiri nima riu ri nituiguithanirio ndu umwe na andu aya mumenye ndukariga na andu aya ni gukorwo ngimahoera muno andu aya ngoja ngurugamia hoera ni ati andu aya matie kunuma Ngai witu amekire kiundu kingi matiga mone Zebedi ungi mone Zebedi mutungatiri mone Zebedi muini riu matie kungua kaundu kuu marenda kungua matie kuona Zebedi wa kuhoya matie kuona ati Zebedi uga kuhoya hoya haha ndi mundu uka guku mitambu ina tukuhoya hoya likahora likahora ndukarakare ake turikiria hau Zebedi riu mundu erorera interview no ri mundu wina understanding ri ni anyita nona uguo twaraniria onire tene observe tene na akamenya thina waku munene ri thina waku ni wira thina wako ni wira maundu mangiri sawa na ndungirari maundu macio rari ni ona ngiona wira wa MC wira wa voice over wira wiwe ngina ni andi mundu wa media ko ni gukionangaga na kule YouTube ni mukiwe maundu maya ni nyinaga ni nyinaga ona ngikoro nyimbo cia kono ni cithiete wega ri YouTube yo nyene ikande hari ni ndigioka maundu-ini maya muranya kiambiririe gwika content gwika wanyoni weru ni mukunyonia ni tukwaria uhoro ucio behind the camera tuone kana no tuteithike riu murori njitikiria turikiria muthenya wa umuthi tukoranagiria na Zebedi Obed na ni mwakiguira rugano rwake wega hihi na andu matarakoretwo makimwerewa eci ngwihoka ni mwageria kwerewa mwanake uyu na ni ndikuongerera undu ungi kana dute namba yake ni aheana hau niju ni mukumwariria na mumu advice accordingly na iko wina wira ri iko wina wira itikira kwaraniria nake still kuhitukira namba iyo cokera namba ya mwisho tukirikia namba yakwa ni 0757 688 697 iyo ni namba ungihurira nayo iyo ni namba ya WhatsApp ungiona wira no uhenie Zebedi Obed ungiona wira unjitire arafu kaundu kau kagikwenda kwira andu kamwico piu urokorwo ngino ngihurira unjire Obedi kuhana atia Ngai witu na guikaritie ni tuhoyanire bas undu ucio gikoe mwega muno yes wow thenge muno mwiroreri njitaga muhia wa maingi until the next time bye bye na tukiuma hana muhia wa maingi media oro hamwe na Central Media nawapenda sana